na mutaurito na jina Shiko na wagare wa mashariki na Ken Wakuraya. Nitagwo Njambi wa Njau tukiambĩrĩria nĩ atĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nĩkĩrutĩire mũtongoria wa thitango cia mũingĩ mũkana wa thikũ 3 akora amenyithĩtie bũrũri gĩtũmi gĩake gũteanĩria macira kĩhĩri mamwe magũmĩire andũ arĩa maamũrĩtwo gũtuĩka a minister. Kĩama kĩu kiugĩte Noordin Haji ndabatie kuga atĩ nĩ ũira gũtararĩ ana mũiganu makiuga abatie gũtarĩria bũrũri kana thitango icio ciarĩ cia kĩũteti kana ciarĩ na uma. Haronjorge wa mainani ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Kiumia gĩkĩ wa ofisi ya munene wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji ikoretwo igĩteanĩria thitango kĩhĩri iria yahandĩire andũ matiganĩte magoti-inĩ hamwe nao Aisha Jumwa cira-inĩ wa CDF wa ciringi mirioni 19, ũrĩa ũrarĩ gavana wa Samburu Moses Lenol Kulal cira-inĩ wa ciringi mirioni 80, Ben Chumo cira-inĩ wa ciringi mirioni 400 na Mithika Linturi cira-inĩ wa ũnyitani kĩa hinya. Riri Jumwa na Linturi mendekithĩtio gũtuĩka a minister na Lenol Kulal gũtuĩka mwandĩki mũkaru. The profile of the suspects invites significant public interest as to the motive of the discontinuation of the cases. Mawakiri kũhetũkĩra kĩama kĩao kĩa LSK marauga munene wa thitango cia mũingĩ niwe ũtuaga cira nĩ ũkwambĩkwo kana ndũkwambĩkwo thutha wake kwamũkĩra ũira kuma kũrĩ borithi na DCI, na ũguo ndabatie kuga atĩ gũtiarĩ na ũira wa kũigana gũthitanga andũ aya ehereirie cira. We are therefore alarmed by the recent decisions by the DPP as they point to either two very disturbing scenarios. One, that the prosecutions were mounted for ulterior purposes whose end have been achieved or overtaken by events, or two, that the DPP has withdrawn the cases to aid an ulterior motive. Kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa LSK Eric Theuri, kĩama gĩkĩ rĩu kĩhete Haji thikũ 3 atarĩrie bũrũri gĩtũmi gĩa gũteanĩria macira macio. We similarly call on the judiciary and especially the magistrates handling the cases to insist on the DPP providing credible and cogent reasons before allowing the discontinuation of the charges. Itemini rĩa gũtigĩrĩra atĩ watho wa ũigĩrĩrĩki na mĩtugo nĩ wakinyanĩrio thirikari njerũ ĩgĩthiĩ na mbere na kũmbwo. Kĩama gĩkĩ kĩa mawakiri oho nĩ kĩandĩkĩire ambunge gĩkĩmoria atĩ magĩthũrima mũndũ wothe ũraheo mweke thirikari-inĩ matigĩrĩre atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna maroro waheo mweke wa gũtungata. The Law Society also wishes to point out to members of the public that the courts have stayed the establishment of the office of the Chief Administrative Secretary. Handũ-inĩ ha iNooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Gavana wa Garissa Nadhif Jamaa augĩte thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria ciringi mirioni 40 ĩrĩa ĩgũteithia kũgũrĩra mũingĩ irio o hamwe na maĩ itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra aikari. Hĩndĩ ĩyo gavana wa Mandera Mohamed Khalif augĩte thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere na kũheana ũteithio wa irio na maĩ makĩria mathukuru-inĩ nĩguo kũnyihia mũigana wa ciana iria ikoretwo igĩtiganĩria mathomo nĩ ũndũ wa ng'aragu. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Mbica ya aikari makĩhe mahiũ mao maratathi nĩ ũndũ wa wagi wa irio ikoretwo ikĩyumĩria mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ya kaunti ya Garissa, kũrĩa aikari matigĩtwo matarĩ na wĩki amu mwena ũcio ũrerĩkana ndũkoretwo ũkĩamũkĩra mbura kwa ihinda rĩa imera 5 rĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkua kwa mamirioni ma mahiũ. My biggest worry is that the exams are coming and that if we do not do those immediate interventions, my fear is that we'll have a lot of our children missing in school, and for that matter missing the exams. So we'll do our best to save the situation. Ng'aragu ĩrerĩkana ĩgũmĩire aikari 378 a Garissa na gũtũma gavana anĩrĩre ũteithio wa mbeca nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Despite the current situation that we are in, whereby we are passing through a period of transition as a county government, but we have just committed to 40 million shillings to immediately from our little resources so that we buy water and food for our people immediately.
Nayo thirikari ya Isiolo nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya ũthii wa na mbere nĩguo ĩhote kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩhĩrĩire wondi ciothe 10 cia kaunti ĩyo. Gavana Abdi Guyo augĩte thirikari yake ĩrekerera kwamba kũhonokia mĩoyo mbere ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. As a county government, we will suspend on projects because our priority now is to safeguard the lives of our people and their animals, because that's our priority. You cannot do development when people are dying. We are suspending all development projects to focus on making sure that nobody in Isiolo County dies of hunger. Na kuo kaunti-inĩ ya Mandera, Gavana Mohamed Khalif akĩhingũra gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ya kaunti ĩyo, augĩte mũbango ũrĩa ũkoretwo kuo wa kũheana ũteithio wa irio na maĩ no gũthiĩ na mbere na makĩria nĩguo kũnyihia namba ya arutwo arĩa maratiganĩria mathomo nĩ ũndũ wa ng'aragu. Many schools are experiencing financial stress and cannot provide for food for their students. Hunger crisis could lead to malnutrition, which will have a long-lasting impact on our education sector. Kũrerĩkana thĩna ũyũ wa ng'aragu ũcũngĩrĩirie ikuũ cia mahiũ matanyihĩire milioni 1 ma kaunti ya Mandera na makĩria kuona atĩ mwena ũcio ndwamũkĩrĩte mbura kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. Our economy has been devastated by the drought, and we have lost over 365,000 cattle, 30,000 donkeys, over 500,000 shots, and 160,000 camels for the last 9 months. The monetary value of the livestock we have lost is of 11 billion Kenya shillings. Thirikari cia kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu irahoya thirikari nene ĩteithĩrĩrie harĩ kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ mbere ya ũthararĩtie mĩtũrĩre ya andũ makĩria. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Wagi wa mbura bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere kũritũhia mĩtũrĩre ya arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Nyeri makĩambĩrĩria gũcakaya ũrĩmi ũcio gũthũkio nĩ riũa. Kũrũmĩrĩra riũa inene na ũcenjia wa rĩera kũroneka magetha ma kahũa mwaka ũyũ ũngĩ magacoka thĩ na gĩkĩro kĩnene. Arĩmi a matũra ma Gaciki na Kericho akaunti-inĩ ya Nyeri magĩtarĩria ũrĩa kahũa kao kanjĩtie kũma, ũndũ ũrĩa rĩu ũramathirĩkania ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Mati Mũnene ena riboti ĩno. Godfrey Mutahi arĩ mũgũnda-inĩ wake wa kahũa itũra-inĩ rĩa Gacika thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni, agĩthiĩ na mbere gũtungata itina ciake cia kahũa. No kĩeha kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kuona kahũa gaka gakĩhoha na kũma nĩ wagi wa maĩ. Kahũa rĩu gaka mũndũ nĩkuo tũkoretwo tũkĩhoka, na rĩu nĩ kũronekana ta gũkinyĩte mũico, ta nginya ũhoro wa mwĩhoko rĩu hatarĩ kũringana na ũguo hahana, na kĩrĩa kĩratũma tũtuĩke hatirĩ na mwĩhoko tondũ kahũa gaka rĩu nĩ kambĩrĩirie gũkorwo gakiuma, ũguo rĩu kahana na nĩkuo kwĩhoka kũrĩa tũkoretwo twĩhokete. Makinya manini kuma gwake tũgathiĩ kwa Eliud Nderitu ũrĩa onake wĩna ruo ta rwa Mutahi, ruo rũrĩa rumanĩte na riũa. Kĩrĩa ithuĩ twĩhokaga ta cash crop gũkũ nĩ kahũa, na rĩu kahũa nĩ kambĩrĩirie kũma nĩ ũndũ wa riũa. Gagagĩtũmakia tondũ rĩu gakiuma na nĩko twĩhokete rĩ, na tũmĩgũnda twitũ nĩ tũnini rĩ, tũkarigwo nĩ ũrĩa ũngĩ tũrĩka. Kahũa gakaga gũgĩkĩgĩa na maciaro wega nĩ ũndũ wa riũa. Maratarĩria atĩ magetha mao nĩ macokete thĩ na gĩkĩro kĩnene kumana na mbaa, heho na rĩu riũa ihiũ rĩrĩa rĩgũmĩire kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrĩte thumu marebe matatũ. Rĩu ĩyo nĩ hathara therio na rĩkaba mũndũ angĩ akĩendetie thumu ũcio tondũ nĩ rori 3 onako nĩ wendetie wendia icio nĩ ngiri 60 mũndũ nĩ angĩakorwo akĩrĩa, lakini sasa hakuna. Rĩu marauga thĩna ũyũ no ũninwo nĩ mĩbango ya kũrĩma na maĩ handũ hao gwetagĩrĩra mbura yure. Tuge atĩrĩrĩ, kahũa gaka gaitũ na mĩgũnda ĩno itũ mĩnini no tũhote gũteithĩka handũ hoguo rĩu andũ maikarĩte matoĩ rĩrĩa mũndũ arĩkua, tondũ tũhoire ciana kwarema. Tuheo mbeca cia kũrĩkia project iyo ya Wagi Kanuna. Hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kuga atĩ riũa nĩ rĩara, riũa no nginya rĩkaraga, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩkorwo magĩthondekwo ma kũhonokagia, tondũ kũndũ gũkũ ko nĩ kũrĩ maĩ ma irrigation project iria ingĩkorwo rĩngĩ itathirĩte, nĩ tũngĩgakorwo tũgĩteithia na itina ta ici tũgaitĩrĩrio na korwo nĩ ndoo, ona korwo nĩ lita 5 harĩ wiki, lita rĩmwe,
kahua gaka gatingĩkorwo kahĩte ũguo kahĩte. Maugĩte kuma gwa kahua kao nĩ ta kunwo moko, rĩu makĩũria thirikari ndĩkamatiga na thutha ĩkĩheana ũteithio matũũra-inĩ marĩa mangĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Acoka ngamaka mũno ni mahinda marĩa ndĩrona ngari ikĩhĩtũka na bendera cikerekereirio irio. Mũrĩmi ta ũrĩa ũrĩ gũkũ rĩngĩ kũremwo nĩ gũthiĩ tani ndikĩrĩ nĩngũkĩhota gũkiumagara kidogo, no nĩ kũrĩ mũndũ ũtakũhota gũthiĩ. Mũrĩmi ta ũcio rĩngĩ no akinyĩrwo nginya nĩ gũkuĩra mũciĩ ahokete kahũa gaka na akorwo akĩrĩra thĩna nĩ kahũa karĩkũ tondũ rĩu gatikĩrĩ na maciaro marĩho na ndagĩka ĩno. Handũ-inĩ ha iNooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Gacika kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rũreganĩte na riboti atĩ Kenya nĩ ĩhũrĩtwo faini nĩ thirikari ya China nĩ kũremererwo nĩ kũrĩha thirĩ wa gwaka reri ya SGR. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩa rũhonge rũrũ rũtũmĩte nyũmba-inĩ cia mohoro Kenya ndĩrĩ yacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciayo kuma tene. Ũhoro ũyũ umĩrĩte thutha wa ngathĩti ĩmwe bũrũri-inĩ kuga Kenya nĩ ĩhũrĩtwo faini ya ciringi birioni 1.3 nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha ngombo ĩrĩa yahũthĩkire gwaka reri ya SGR. Waki wa reri ya SGR kuma Mombatha nginya Naivasha ihĩtũkĩire Nairobi wahũthĩrire ciringi bilioni 480 na waki wa gĩcunjĩ gĩa kuma Mombatha gũthiĩ Nairobi warĩkire mwaka wa 2017. Mbeca iria ciahũthĩkire gwaka reri ĩyo ciaheanirwo ta ngombo nĩ bengi ya Exim kuma bũrũri wa China, na ngombo ĩyo nĩyo ngathĩti imwe bũrũri-inĩ yugĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũremetwo nĩ kũrĩha na ũkahũrwo faini ya ciringi bilioni 1.3. Ona kũhana oro ũguo, rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rũteanĩirie riboti ĩno kaimana. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rũu rugĩte kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi ndũrĩ waremwo nĩ kũrĩha ngombo ciaguo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rũhonge rũu rugĩte makĩria ya ũguo, bũrũri wa Kenya ndũrĩ wacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciaguo ona rĩmwe. Rũthiĩte na mbere na kuga rĩrĩa bũrũri wongania igoti, ngombo nĩcio ciambaga kũrĩhwo mbere ya mahũthĩro mangĩ. Rũhonge rũu rũthiĩte na mbere na kwĩra mũingĩ na onjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũritũ oro wothe harĩ kũrĩha ngombo iria woete kuma kũrĩ mabengi, honge kana mabũrũri matiganĩte. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Muriuki wa Muchoki. Kamĩtĩ ya gũthũrima andũ arĩa mathukirwo iturwa ndundu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto ĩkambĩrĩria cikaro cia kũmahũnga mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa kĩa nyabara wa ndundu ya maminista nĩwe ũgakorwo arĩ wa mbere gũcemania na kamĩtĩ ĩno. Waĩrũ wa Njambura na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa mbunge ya bũrũri kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima aruti wĩra thirikari ĩgĩtongorio nĩ Speaker Moses Wetangula na mũnini wake Gladys Boss, kĩharo nĩ kĩarĩre gĩa thabarĩ ya gũkindĩra arĩa mamũrĩtwo ndundu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto, ũthũrimi wao ũgĩtanywo kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ karani wa mbunge ya bũrũri Sarah Kioko, ũrĩa ũgakorwo arĩ wa mbere kũhũngwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, ũrĩa wamũrĩtwo ta nyabara wa ndundu ĩno. Mũthenya o ũcio arĩa angĩ makahũngwo nĩ Justin Muturi, ũrĩa wamũrĩtwo ta mũnene wa watho, Eden Duale, ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa kĩa ũgitĩri wa mĩhaka, Alfred Mutua wa maũndũ ma nja wa bũrũri na Alice Wahome, ũrĩa ũtanyĩtwo kũrũgamĩrĩra ministry ya maĩ. Mũthenya wa kerĩ, kĩharo gĩkahingũrwo nĩ Professor Kithure Kindiki, aumĩtwo thutha nĩ Professor Njũgũna Ndung'u, nao Aisha Jumwa, Davis Chirchir na Moses Kuria marũmanĩrĩre na mũtaratara ũcio. Kipchumba Murkomen, Soipan Tuya, Penina Malonza, Zachary Njeru na Susan Wafula mamũrĩirwo mũthenya wa gatatũ, kamĩtĩ ĩno ĩcoke ĩikĩrie mũthenya wa kana na ĩgĩcoka Juma ĩgacemania na Mithika Linturi, Eliud Owalo, Ezekiel Machogu, Ababu na Mwamba na Rebecca Miano. Mũthenya wa mũico wa ũthũrimi ũyũ ũgakorwo rĩ Jumamothi.
rita rĩa kerĩ ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ, Simon Chelugui agacemania na kamĩtĩ ĩno ya mbunge thutha wa gũthukĩrwo wĩra wa gũtongoria ministry ya Thothaitĩ. Mũthenya ũyũ noguo Salim Vuria, Florence Chepngetich na Mercy wa Njau makahũngwo. Muthenya ũrĩa mũndũ amũrĩirwo wa kũhũngwo agĩrĩirwo gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge na certificate ya ũrũngarũ wake wa gũikarĩra gĩturwa kĩa mũingĩ kuma kũrĩ ofici ya EACC, marũa ma kuonania ndarĩ agarara mĩtaratara ya kũrĩha magoti kuma kũrĩ KRA, certificate ya kuonania atĩ nĩ arĩkĩtie kũrĩha thirĩ wa mathomo angĩkorwo anakorwo naguo kuma kũrĩ HELB, certificate ya kuonania atĩ mwĩkinaĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI, na certificate ya kuonania atĩ ndarĩ andĩkithio ta mũndũ ũremetwo nĩ kũrĩha thirĩ. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na twambe tũhũmũke o hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria twĩna mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria aikaria ngorogo gũikara na guoya nĩ kuongereka gwa tharĩkĩra cia mĩaki. Mazao Flourish nĩ ongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo iliyo na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na poda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Neda tekera iri kefa neda tekera Ninja mwera yo Njau Maximo kona ni soti ya tumia yeteka yo kiarara boss nyongera kama shara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 isho na girimo na manana mweli ubone shilingi 54 dukataga nyongera kama shara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Japo tuna tofauti, kila moja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane, na ukaribu wetu. Tuinuane, tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane.
Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Orege nitwacokereria na tugithi na mbere aikari a itura ria Ngorogo Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu na marakaya ni undu wa kuongerera kwa mitino ya miaki. Maroiga ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mĩciĩ 5 nĩ ĩhĩte na ihumo cia mwaki ĩyo itimenyekaga thengia wa ũthuthuria gũtabanio. Mũtino wa ica ikuhĩ nĩ mĩciĩ 2 gũtumũka mwaki mũthenya ũmwe na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa kahĩĩ ka mĩaka 3. Wanjikũ wa Kĩmanini aratarĩria. Kore na kĩeha itũra-inĩ rĩa Ngorogo Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra gũtumũka kwa mĩaki mĩciĩ-inĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Jacinta Wanjiru, anake marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwenja mũthingi wa nyũmba thutha wa nyũmba yake ya rumu 3 kũheana gũthira biũ mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. No rĩrĩa mokire anake ao nĩ magereranĩtie na mwaki ũyũ mũno, makoya tĩri maikia tĩri mwaki ũkahana matari thitima wekĩrwo ũgakana makĩria. Mai to teke na mai mekio nĩ gatangi gaka kaya morona ha twakirira ku handu hanini mai magithira. Mũtino ũcio wacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa gacũcũ gake ka mĩaka 3. Aikari a itũra mokĩte gũcakaya nake na kũgeria kũrũgamia nyũmba ĩngĩ. Gĩũka nĩguo ndakorire no mwaki kuma hau kana ka mwanake wakwa gagĩtuĩka ga gũkua. Nyũmba nĩ yahĩire yothe na gũtirĩ kĩndũ onakĩ kĩahonokire. Mathaa manini thutha wa mũtino ũcio o mũthenya wa mwambĩrĩrio gũkuhĩ na gũkũ nĩ mũciĩ gwa Teresia Gathoni kũrĩa nake nyũmba yake ya rumu 3 yahĩire yothe. Niĩ ndĩraigua kĩndũ kĩracarĩka ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩ maitana hinga wega kana nĩkĩ, tondũ marĩrĩa mategũka wega rĩ nĩ mambaga gũcema ũguo nĩ ũndũ wa mĩrukĩ. Rĩu kuma gũthikangĩrĩria ũguo rĩ nĩrĩguo ndĩraiguire mũiruo wakwa akiuga mbũgwĩtwo wa mici. Rĩu niĩ naniĩ njikarangĩte ndĩraigua mũndũ aimĩte na bara wa nyũmba aranjĩta wagatonga nĩkĩ kĩu kĩrahĩa gũkũ. Gathoni akĩrorera matigari ma mahĩa ndoĩ ekwambia nakũ na ũndũ wa kĩrigania atĩ aikari marauga gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mĩaki ĩno. Ona tũkĩinũka tene twĩna guoya tondũ tũtiramenya nayo mĩciĩ itũ nĩ tũrenda gũthiĩ kũmĩgitĩra. O tũkiuga nĩ thitima kana nĩ ngasi tondũ tũtingiuga nĩkĩ tondũ tũtiramenya. Ndũngiuga nĩ thitima na ndũngiuga nĩ ngasi. No kwĩna roho mũru tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ tũrahoya tũteithio. Kũratuĩka mĩciĩ 5 nĩ tumũkĩte mĩaki na gũthira biũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri mĩnini. Atwĩtĩirie Ngai twĩta itũra rĩa Ngorogo mĩaki ĩno yonekete wa itũra rĩa Ngorogo na rĩu ũngĩrora mũciĩ ta ũyũ nĩ wa mwanake indo ciothe gũtirĩ kĩndũ angĩoerera onakĩ. Ũndũ ũrĩa tũrahoya ni ahunjia othe arĩa aitũra rĩrĩa tungatĩri itũ twendete nĩ tũnyitane tũhoe ikomithie ngoma ũrĩa wĩ gũkũ, tondũ ona ndigwĩciria mathaa maigana nĩ mathiru mĩaki nĩ ta kuma na thutha. Mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru amwe nĩ tũthikĩte mahĩire na nyũmba ciao ikĩhĩa. Nĩ mũraigu kũrĩa kũngĩ no igure mwana arahĩa na arathira. Gũkĩrĩ ũũ maretia ũteithio wa ngari cia kũhoria mwaki taũni-inĩ ya Kamwangi kuona ngari icio igĩkoima Thĩka irakora mwaki ũtambĩte makĩria. Ũreherwo thima moto Kamwangi nĩgetha ũndũ toĩ woneka ngari ĩgatiga kuma takuhĩra imire Thĩka nĩ tondũ korwo ĩrarĩ Kamwangi ĩngĩrokĩte negakinya negakorerera mwana ũcio atahĩte ndangĩraheire korwo ngari ĩrarĩ hakuhĩ. Marenda thirikari ya Gavana Kimani wa Matangi gũthuthuria kĩhumo gĩa mĩaki ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩte aikari a gũkũ hahũ. Ingĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.
na tugicokereria kambuni ya Direct Line Assurance kwambika mubango wa gutambiriria andu aingi motungata mayo. Mazao Flourish ni ongagirira magetha maku na gicunji kia 25 na ni huthikaga hari mimera yothe. Gura Mazao Flourish fertilizer agrovet ni ria hakuhi nawe na thogora mubashirire. Hura thimu 0725 806086. Hihi ciana ciothe wakuria migunda kigayugo ni Dagma Mwariko. Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei ni 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya migunda no yeri no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagma Lawrence. We promise we deliver. Guko kwa Alpha Mabati, we customer witu, we wafata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukura na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Go shaiga witogo shai kamoche durehemu avocado twale huku turahanda mite ni mugunda mwero wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tukatinagia ginyagia 195,000 only. Tucelere Ruiru Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyurĩtio omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Ta imagine yo wena shiringi 99 cash wena broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shiringi 99 enwere cash offer. Ofeno ne yathi kumugwanja tu uguo wihike. Kuona broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday. Kubuku giti andika kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Orege tugakwamukira ino ni mitabo ya iNooro TV. Tugithi na mbere ni ati muingi uritio kwigitagira na njira ya kugata insurance ya kumarugamirira hindi iria koimira ugwati andu ha gwikoraga hatikaini ya kwendia indo ciao. Kurigana na ngwataniro ya kambuni ya insurance andu aingi matengeraga gucaria mugiritio riria kuoneka ugwati rogero rukerereria mitaratara ya gutigirira ani rwakinyira andu aingi na kumahe mathomo makoni insurance. Afdha wa wedia kambuni ni iria rugamirire kigomano gia Direct Line Assurance Chris Katiwa augete umwe maundu maria maramurika ni kuhuthira njira cia kiriu acia gukinyiria agutigirira ani matabia fata wa insurance. Utari wanyitwo ni gathina ka muthemba muna ndakoragwo appreciate na riria acoka nyitwo ni thina ucio niguo amenyaga na ari korwo ni ndoete kwina insurance iria no nginya woe
tariu ndungitwarithia ngari bara. Riria uku visit insurance company yaku kana agent yaku, wathie kuo tiga kugata o ngari ugacoka mucii. Oria kana kwina product marendia ingikita for your mental wellness, ingikita kuri aruti aku a wira ari ukoragwo neo mugunda, na nigetha tugutare tondu insurance companies ciothe ni cithondekete product cia githemba kiu na ciikuo. We are leveraging on technology. We have a robust system in the company. We've also partnered with the police, and we are also involved in training the drivers to ensure that they exercise courtesy and also they are sober on the road. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma iNooro Hwaīinī. Mohoro mangi no na cihanda thaa 3. Ndugehere mitambo-ini ya iNooro TV tucemanie mathaa macio nigetha tukire kindire maria mangi tugukoretwo